aretana na mũgambo akoria atĩrĩ, nũtigarĩte ũrarũmbũiya ndeto ciakwa niĩ mũnjĩirie na mehia marĩ magigi bũrũri wĩ wothe naguo nĩ ũgũkira ihoru. Njokerera, njokererai andũ akwa, ona korwo mehia manyu mahana thakame. Hero hero ngatho cia mwanya mwiroreri wa muhia wa maingi YouTube oro hamwe na Kururia TV ngunyite ũgeni muthenya wa umuthi. Turoka imwe kwa imwe kuma haha handu hetagwo Blue Springs Hotel, Thika Road. Guku ni kundu gukoragwo na services ciothe ciothe, kwina swimming, ũngĩenda gũka kũrĩa, ũngĩenda gũka kũhorera, kwĩna maũndũ macio mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ twacemania na our legendary mũini legendary, atũinĩire rwĩmbo rwĩragwo "Hau Hamũre Nĩho". Yes, ndĩrenda kũina, we nĩwe ũgũtũinĩra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarangia nake maũndũ merĩ kana matatũ, akorwo agĩtũmenyithia kũrĩa akoretwo thutha ũyũ, akorwo agĩtwĩra maũndũ ũrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩrĩ. Of course tũkorwo tũgĩkĩmenyangana makĩria. Ũguo njĩtĩkĩrie ndĩmũnyite ũgeni, ambe atũgeithie, atwĩre ũrĩa maũndũ maikaire. Ũhoro waku? Kwega mũno. Ndĩndore kamera ici, ũtũgeithie na ũtwĩre ũrĩa ũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrũ wa Ngeci na ndĩ mũini, mũini umĩte kaũntĩ ya Nyandarũa. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ũmũthĩ twĩ na inyuĩ, ngakiuga Ngai wa muoyo amũrathime, nĩ tondũ kuona ithenya ta rĩrĩ rĩ, in fact ti kawaida. Tondũ nĩ njũĩ TV ĩno yanyu rĩ, au nĩ ĩthiaga wega biũ. Rĩu nĩ ndĩragĩkena nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ. Yes. Wow, it's all pleasure to us ona ithuĩ gũkorwo haha nawe mĩtambo-inĩ. Nĩ andũ aingĩ twĩraga moke haha makauga, "Ah, mũnaniripa," makauga ũgathiĩ gũkaritũha hanini. Anyway, tũkĩrĩ o haha rĩ, no nyende hihi nĩ ũndũ wa mũndũ wakuona rita rĩa mbere, wambe ũtũhutĩrie rwĩmbo rwaku rũrĩa rwathiĩte mũno. Nĩ ithiĩte, no hena rũrĩa twakũmenyire naruo. Wambe ũtũhutĩrie rũu. Rwĩmbo rũrĩa mamenyire naruo rĩ, rwetagwo "Jehova aretana na mũgambo akoria atĩrĩ, nũtigarĩte ũrarũmbũiya ndeto ciakwa niĩ mũnjĩirie na mehia marĩ magigi bũrũri wĩ wothe naguo nĩ ũgũkira ihoru. Njokerera, njokererai andũ akwa, ona korwo mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu." Wow. Niĩ rwĩmbo rũu personally nĩ ndĩrwendete mũno. Na to rũu, hena rũngĩ, he rũngĩ bado rwathiĩte mũno. Tũhutĩrie nginya rũu. Ngai acũthĩrĩirie Musa akĩmũkania, ũmenye hau ũrũngĩho nĩ hatheru, akĩmwĩra nayũ nayũ ruta iratũ, nĩ niĩ nyamũrĩte hau ngatheria, hau hamũre nĩho mwahenanĩria, hau hamũre nĩho mwarumanĩra, hau hamũre nĩho mwathiĩ mwĩnjaga. Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona. Wow. Very good music. Thank you. Rĩu tũkiuma hau rĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thabarĩ yaku ya ũini rĩ, yambĩrĩirie ha? Ehe. Thabarĩ yakwa ya ũini rĩ, ndokire tu o ũrĩa mũndũ aumagaraga gũka gũcera Nairobi he mũrata wakwa. Na tondũ no ndendete kũina, ndainaga macukuru-inĩ, ngaina makanitha-inĩ. Rĩrĩa twacemanirie nake rĩ, we ndarĩ mũini. Ngĩmwĩra niĩ no nyende kũina na njiguaga nĩ gũkoragwo na ma producer. Akĩnjĩra producer kuona nĩ ũndũ ũkĩrĩ hinya mũno ĩ, no Ngai nĩ aringaga ciama mũndũ agateithĩka. Njikũrũkĩte ũguo na ribarori rĩ, ndakorire nduka hingũre ya music. Ngĩgeithia athuri marĩ erĩ. Ngĩmera niĩ na no nyende kũina. Ndikĩrĩ mũndũ mũninanini rĩu ti ta ihinda ta rĩrĩ. Magakĩnjĩta, "Kairĩtu, ũrenda kũina kĩ?" Ngĩmwĩra o nyĩmbo cia kĩgoco. Ta ina ũrĩa ũngĩenda kũina tũigue. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, nĩ atwendete. Hĩndĩ ĩyo mũgambo rĩu ti ta ũyũ. Au nĩ kuga ũrauga. Hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo makĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Haya, na kairĩtu gaka no kaine, nĩ tũgũkarekondi." Na nĩ tondũ ndirĩ kũndũ ndarĩ kũngĩ tiga kwa mũirĩtu ũcio rĩ, na twarĩ nake rĩ, Akĩrwo mũikare na mũirĩtu ũyũ, ũmũhe gwa kũrara, no gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, wiki ĩmwe tu nĩgetha tũmũrekondi rĩ, nĩ tũkũmũteithĩrĩria. Niĩ ngĩkĩrekondwo rwĩmbo rũu. Kuma hau ndarekondwo rĩ, producer ti oru, nĩ ega, ona gũtuĩka rwĩmbo rũu nĩ rwamaheire mbeca njega tondũ nĩ marakĩrũhũrithia. Kahora hau. Handũ rũkũhe, rwaheaga ma producer. Rwaheaga producer. Niĩ Na agreement ĩrĩkũ? Agreement nĩ atĩrĩrĩ, nĩ 15,000 na ndũkanarwendie, nĩ rwao. Ũguo niĩ ndaneo 15,000 ndĩrweherere. O mweri? Hapana. One time. Hau tu twandĩkanĩra, andware studio akũne 15,000 tumanwo na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngona hau. Harĩtigagwo, hagũtigwo kabica gakwa hau CD-inĩ atĩ rwĩmbo nĩ rwakwa no nĩ rwao, nĩo marĩagĩra. Ya ya ya. Niĩ ndiramenyete ũguo. Ũguo mĩaka ya tene nĩ kwarĩ na exploitation ya igũrũ. Ya, ĩ mũno, na nĩ ĩkoretwo ĩhinyĩrĩirie aini biũ, na mũndũ no aigue ta rĩu nĩ nyinĩte njokerera ageciria ndĩ mũndũ mũtongu mũno, ageciria hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kũina ndĩ mũndũ wĩna mbia mũno. No reke ngwĩre, akorwo kũrĩ andũ makoragwo na thĩna mũingĩ, mwĩte mũini. Tondũ mũini ingĩkwĩra ta rĩu rwĩmbo rũu nĩ rwamenyeka, andũ marwenda, no niĩ ndaumire hau na 15,000. Peke yake. Peke yake. Wow, tutanoka hau rĩ, rwĩmbo rũrũ warutĩte mwaka ũrĩkũ? Rĩu ndarutĩte 2019. 2019. Yeah. Wow, wacoka rĩu wauma hau rĩ, producer nĩ agĩkire ũguo agĩkire. Harĩa akĩrĩ akorwo nĩ aratwĩrorera nĩ egũkĩigua. Ĩĩ, nĩ No no ekũigua. tũtinakĩmũgweta. Ĩĩ, tũtikũmũgweta na ti ũru ona ekĩte o ũguo, tondũ nĩguo kwarĩ ihinda rĩu ndarĩ wika, nĩ ma producer maingĩ marĩa marĩ ihinda rĩu. Ũguo ndekire ũndũ atĩ nĩ tondũ wakwa nĩguo ekire. Aini aingĩ arĩa ndakorire ta hĩndĩ ĩyo ndiĩ ingĩmagweta kana nĩ ũru. Aha. Akorwo nĩ kũmagweta na wega no tũmagwete. Rĩu ndĩrenda kuga ta atĩrĩrĩ, arĩa ndakorire hĩndĩ ĩyo marekondagwo nĩ ma producer, andũ ta Ben Githae, a Jane Muthoni, ndamakorete ũini-inĩ marekondetwo nĩ andũ ta ma producer. Ũguo kageri karĩa magereirwo rĩ, nĩ moĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. They can bear witness. Yes. Wow. Yeah. Rĩu nĩ twakiuma rwĩmbo-inĩ rũu, nĩ woka rĩu waruta rũrũ rũngĩ, okay, rũu rwarĩ rwa mbere. Rwa kerĩ ũkũruta rũrĩkũ? Rwa kerĩ rĩ, rĩu nĩ ndehera harĩo. Nĩwona nĩ ndaina na tweheranĩra 15,000 ciakwa na ithano manengera rĩ, ngĩmenya naniĩ ngũthiĩ kũgeria kũina rwĩmbo rũngĩ. Ngĩthiĩ ngĩina rwĩmbo rwetagwo Wanjĩrire ndona thĩna ngakũrehera Ngai wakwa, ũguo wonire arĩ wega nĩ ndagĩũka tũkĩaranĩrie, nĩngirĩte ihinda inene o ngwetereire ũndathime, no mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndoiga haha niĩ ndigũkiuma. Rĩu nĩ niĩ nderekondire. Na ihinda rĩrĩa rĩu ndarekondaga rĩ, twarekondire ihinda rĩmwe na mũndũ wĩtagwo Mũigai wa Njoroge akĩina kĩgũtha, na mũtumia wĩtagwo Jordan akĩina nĩkĩ wonire, twahũragĩrwo nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Njoroge wa keyboard. In fact twetanagĩrĩra ũguo na, na nyĩmbo hĩndĩ ona agĩtũrekondi itiarĩ goro, ũguo nĩndahotire kwĩrekondi anga no nga 3,000 ĩĩ kũrekondi. Ngĩkĩrekondi gũgĩtamba na njĩra nene mũno. Wow, hĩndĩ waruta rwĩmbo rũu rĩ, nĩ kwagĩire na mbara fulani hihi wahũrirwo? Ũrauga mbara kana mbara, tondũ ona kanitha-inĩ nĩ kũrĩ kanitha ndathire na nĩ rwerũ biũ ndauga ndĩrũine rĩ, ũkaigua ngĩrwo atĩrĩrĩ, ehĩ, kanitha andũ mauga marenda kũinĩrwo njokerera, ngamera mũtungatĩri reke nyine rũrũ kĩgongona ĩ, tondũ onaruo no nyende andũ marũmenye. Aca ithuĩ tũrenda kĩgongona, tũrenda njokerera. Ngakĩiganĩra tondũ nona nĩ gwĩtwo ngwĩtĩtwo. No ũngĩacokire ũrore mĩthiĩre na mĩikarĩre ya ũcio wa ngiria rĩ, nĩ kuona ekuonete, nĩ ngũmũkwaca na nĩ kũmũgũtha. Nĩ rwagĩire na mbara, ona ngarumagwo nĩ andũ nginya arata akwa, karĩ we ũrĩa waragia na Ngai, ĩ tondũ nĩwona nĩ ndaugĩte njokererai, njokererai andũ akwa. Ngerwo we karĩ we ũrwagĩrĩra Ngai, kaĩ we wĩna hinya ũrĩkũ? Nĩ ndona no ngũrumwo, nĩ ndumangĩtwo na ngakiuga angĩkorwo nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ rĩ, inyuĩ aragiai ta atĩ nĩ yakinya kũrĩa kwagĩrĩire. Nĩo me kũu. Nĩo me kũu. Nĩ wakorwo ũkĩndarĩria mbara hihi cia arata kanitha-inĩ, aini aya mũkũina nao rĩ, hihi nĩ wakorirwo ũgĩcemania na mbara fulani kuma kũrĩ o? Mũini no hinya akũhũre atĩ nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa ũinĩte, atangĩkorwo nĩ mũini ũtarĩ na ngoro njega, kana ĩ tondũ mĩtano nĩ mĩingĩ, Ona harĩ o rwĩmbo rũinagwo rũkerwo nĩ kũrĩ mwĩtano wa Ngai na wa Caitani, tondũ nĩ kũrĩ ona mũini ũtarĩ ngoro njega ona hanini, tondũ ona ũini ũyũ ũrona nĩ kũrĩ angĩ ona ti ndũmĩrĩri, ũngĩ nĩ gũkena nĩ tondũ nĩ kũreka atĩa, nĩ kũrainwo. Mũini no hinya mũno agĩkũhũre, mũno mũno ona tũhũragwo no andũ o ũguo. Ĩĩ mũini ndangĩkũhũra, andũ a kawaida. Ĩĩ to mũndũ to hĩndĩ ciothe ũgĩkorwo na arata, no nginya ũkorwo na thũ. Na ũngĩona ũtarĩ thũ hena We ndũrĩ gathĩna. thabarĩ ũrathiĩ. Hena gathĩna. Ĩĩ we ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Yeah. Tũgĩkiuma hau rĩ, thabarĩ ĩyo yaku ya ũini twahutia briefly na nĩ wega mwĩroreri nĩ tũrĩcoka rĩngĩ tũkabe rũgano ruothe tũtwĩre nginya kũrĩa wathomeire na kũrĩa kũngĩ. No hĩndĩ ĩno ũraina rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa rĩu warĩ kairĩtu warĩ kũrĩa River Road rĩ, ũgĩetha kĩrĩa rĩ, nĩ mũini kana nĩ aini arĩkũ makũnyitĩrĩire mũno ũtariganagĩrwo nginya ũmũthĩ? He mũini wanyitĩrĩire wetagwo John Kĩhĩko, tondũ ona nyĩmbo ciakwa ciothe nĩwe ũmbakĩte. Ona thaa ici nĩ kũmwaga ndĩmwagaga kũrĩa athire, nĩ anyitĩrĩire mũno tondũ ndiamenyaga ona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo backup, ndiamenyaga mĩgambo he handũ ĩtwaragwo ĩkaigananio wega. Ngai arathime mũini ũcio ũrĩa ũinaga handa itunda rĩega, kĩndũ ta kĩu ũguo, nĩ anyitĩrĩire mũno, ĩĩ. Wow, rwĩmbo rwa mũico rĩ kana rwa mũthia rĩ ũkũruta rĩ? Nĩ ndutĩte nyĩmbo nyingĩ thutha ũyũ, na nĩ tondũ wa promotion ũrĩa ĩrehete mathĩna rĩ, rĩngĩ ikaga kũmenyeka. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rũmwe rũrerwo, ngũtũra ngũgocaga o we wiki mwathani, tondũ marĩa wĩkaga ona niĩ ndimenyaga, ngoraga nĩ wĩkire ngoro yakwa ĩgakena, ngumo na ũgoci ciothe itũre igũcokereire. Ngai ndaterethaga rũrĩmĩ agĩkũrathima, na ndericũkagwo ũrĩa mũndũ athericũkagwo, na kiugo kĩrĩa arĩtie gĩothe no nginya kĩhinge, ngoro yakwa horera na weterere mwathani. Igũrũ igũrũ kũrĩ Ngai, ũtuĩkanagĩria njuuma-inĩ, onaga marĩa maithĩtwo, igũrũ igũrũ kũrĩ Ngai. Wow, icio rĩu nĩ cia thutha ũyũ na nĩ njega biũ. Promotion ĩno wagweta promotion handũ nĩ irehete thĩna. Aini acio a gatene rĩ, nĩ thĩna ta ũrĩkũ hihi mũrakorwo mũkĩgerera promotion ya mahinda maya? Of course kwĩna social media thikũ ici, kwĩna nyamũ iretwo TikTok, nĩũĩ TikTok? Kwĩna Facebook. Thaa ici nĩrĩo maũndũ ma promotion ona me igũrũ gũkĩra tene, tondũ tene harĩa mwa promotaga na radio hihi na TV, nĩguo? Nĩ challenge irĩkũ icio mũragera cia promotion? Nĩ gũkorwo rĩngĩ analog kana nĩ atĩa? Rĩu reke ngwĩre, akorwo gwĩ kĩndũ rĩu ona kĩratũikia nja biũ, gĩkahurunja ũini, nĩyo weta TikTok na Facebook, tondũ na YouTube, tondũ andũ thaa ici ngwĩciria nĩ ũrathi ũrahinga, andũ nĩ makendaga kũigua maũndũ marĩa marenda, na nĩ makendaga kuona maũndũ marĩa marenda. Ũngĩingĩra TikTok thaa ici, ũkore rĩu niĩ nĩ kũgoca ndĩragoca, nake ũngĩ harĩa nĩ comedian areka maũndũ make mabituko, ĩyo nĩyo ĩna views nyingĩ gũkĩra kũgoca Ngai. Ũguo rĩu kũu akorwo nĩkuo ũreciria atĩ tũkũmenyekera mũno, rĩu kũu nakuo nĩkuo tũkĩte tũninĩirwo kabisa, tondũ o mũndũ arekĩra ndangari ageka ũrĩa ekwenda. Ngauga nĩ ũrathi ũrahinga wa hĩndĩ ĩyo andũ meragwo atĩ andũ makendaga ũrĩa marenda kũigua na kuona ũrĩa mekwenda. Rĩu andũ mareka maũndũ ta macio, maũndũ maingĩ mena bituko nĩmo ngwĩciria nĩmo marakenia andũ. No niĩ ingĩũkĩra haha njĩkĩre nguo njega, nyambĩrĩrie kũina ngoce Ngai njuge igũrũ igũrũ kũrĩ Ngai, ah, ũkuona mũndũ atwaratwara hau hangĩ mbere, ĩĩ akone kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtangĩmũteithia. Ũguo rĩ, tiyo thaa ici atĩ ĩratũteithia. Wow, tũkiuma hau rĩ, thutha ũyũ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩno tũkiuge matukũ maya ma mũthia, ũkĩinaga nyĩmbo icio icio ũranjĩra promotion ĩrarehe thĩna, ũkoretwo ũgĩka atĩa? Ndikoretwo ngĩka ũndũ, nĩ wega kwĩra mwĩroreri wakwa wega, ndikoretwo ngĩka ũndũ, tondũ ũini nĩ mũritũ thaa ici. Na ta rĩu no ũnjĩke interview, wone andũ makĩhũrĩra thimũ aini, nĩ ngwenda ũndeithie, nĩ ngwenda ũhe mbeca, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtirĩ na mbia. Ndiũĩ kana nĩ aini othe, kana nĩ hakwa, gũtirĩ na mbeca. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twendagia CD yarĩ at least, tondũ nĩ wonaga andũ nĩ marara raini kũgũra. No thaa ici rĩ, wa mbere wahingũrĩra TV ya Inooro, ũgakora nyĩmbo kũu. Wakora Kameme ĩna rwĩmbo kũu, ũkũcoka ũgũrĩrwo nũ? Ũgũteithĩka nakĩ? Ũguo ithuĩ tiga rĩtwa tu rĩkoragwo ho rĩ, kĩmĩhuko tũtikaire wega mũrũ wa baba. Ĩĩ. Wow. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩendekithia hihi ũkorwo ũgĩkwo nĩgetha mũini ũcio wa gatene akorwo atĩ nyĩmbo ciake itirathakwo na hihi akorwo ndaikaire wega, ũngĩendekithia atĩa kana ũngĩenda atĩa? Hena ka project Ngai arandeithirie tũngĩciria ũhoro wako, ona ingĩkorwo niĩ mwenyewe ndirĩ na mbeca rĩ, kwĩna andũ angĩ rĩngĩ me mũrĩmo angĩ, andũ angĩ me kũndũ fulani mangĩrirĩria gũteithia mũini ta ũcio. Tondũ nĩ kũrĩ aini a tene mũno, ta rĩu kũrĩ andũ metagwo a Mũkaramani a Ndaci, nĩ kũrĩ angĩ metagwo a Nyambe. Ĩhĩ. Mũkaramani ndahurũkĩte, na mũndũ ta ũcio ndĩreta mũkaramani tondũ ngũheana example nake rĩ, nĩ mũini wĩ nyĩmbo njega mũno. Wa mbere media ta rĩu thaa ici rĩngĩ ĩkarega kũmũhũrĩra, ona yamũhũrĩra ndekuona mbeca. Mũndũ ũcio akorwo ainaga ena gũkũ Korogoco, ona thaa ici nokuo aikaraga. Rĩu nĩ tũreciria ũhoro wa andũ ta acio mũno, na tũngĩmũthaitha rĩrĩa mũrĩona aini acio nĩ macokanĩrĩrio handũ rĩ, mũtikae kuga atĩ mainaga magĩteithagia na kĩ, mũini ũcio nĩkĩ ekire na mbeca ciake. Nĩ thĩna ũrĩa mũndũ akoragwo onete. Kũina ti gũthũkũma, kũina nĩ kũinĩra Ngai, tondũ ona mũini harĩ mawĩra mangĩ angĩruta nĩgetha eke atĩa? Andũ acio nĩ tũrameciria, tondũ nĩ ũru mũno mũini gũkua oro ũguo, atige ciana ciake thĩna-inĩ, na rĩngĩ ona nginya we mwenyewe agatwaragwo kaburi. Nĩ tũrenda kaũndũ kau tũngĩkambĩrĩria rĩ, mũndũ wa wendi mwega rĩ, na thirikari itũ rĩ, manyitĩrĩre kaũndũ kau. Ĩĩ. Ngwĩhoka nĩ maraigua me harĩa marĩ na nĩ mũgũthiĩ na mbere gũgĩtũhe update mũgatwĩra mũkinyĩtie hana nĩgetha ithuĩ tũkamemerekia andũ magakorwo magĩkĩona. Tũkiuma hau rĩ, mũthenya wa ira tũrakorirwo tũgĩtigwo nĩ mũini o wa hau gatene gwĩtwo Nebsa Mũhĩko. Condolences to the family. Ndiũĩ kana hihi nĩ muoyaine kana hena kaũndũ ũngĩenda kuga kwĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko. Mũhĩko nĩ ndamũĩ o gatene biũ. He nyũmba ĩ Nairobi ĩtagwo Simba Center, nayo ĩyo nĩ ya aini. Onakorwo nĩ arĩ na biacara ĩngĩ, kũu nĩkuo twacemanagia ithuothe mũini wa hĩndĩ ĩyo, na nĩ tũrĩte thĩna mũno na mũhĩko ũcio, ũgakoraga tũrahoyana kĩbaũ, ona ũgakora akunda cai naniĩ ngoya ngakunda, nĩ ũndũ wa mathĩna. Ona niĩ nĩ ndauga mũhĩko ahurũke ũhoro, Ngai amũige handũ hega, na nĩ ndĩrona andũ rĩngĩ nĩ mararumana mũno makauga atĩ Mũhĩko arwarire, aini matiramũteithagia, Mũhĩko arwarire o ta ũrĩa onawe kwanyu kũngĩkorwo gwĩ kũrware, tondũ arwarire gatene. Na Mũhĩko ndanoragwo nĩ mũrimũ atĩ wa kũrekererio, Mũhĩko aroragirwo nĩ kĩndũ kĩretwo pressure iratukanĩte na cukari. Ndauga ũguo tondũ nĩguo kũrĩ. Na rĩu rĩ, ĩyo mĩrimũ ĩkoretwo na andũ, ĩna itonga, ĩna athĩni, ĩna kila mũndũ. Rĩu andũ matikaugage atĩrĩrĩ, mũini arakua oro ũguo akarekererio nĩ aini wenzake. Mũini ararwara o ta mũini ũrĩa ũngĩ, mũini athĩnaga o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũini ekaga maũndũ marĩa mũini ũrĩa ũngĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ekaga. Ũguo ona muona kaũndũ kanini gathiĩ ta karahĩtana kũrĩ aini rĩ, tigai gũtũhũra andũ a Ngai. Nyĩmbo iria tũmũinagĩra nĩ imũrathimaga, tũrathimagei na ciugo cianyu. Yeah. Nĩ kaũndũ karĩkũ kamwe ũngĩririkana kegiĩ Mũhĩko hĩndĩ ĩyo mwagĩcemanagia Simba Center? Mũhĩko arĩ mũkari we, tondũ Mũhĩko tiga nĩ tarĩu arakorirwo ahinyĩrĩrĩkĩire ũguo rĩ, nĩwona ũguo maguta marĩ igũrũ, Mũhĩko no korwo nĩ angĩinĩte nyĩmbo. He rwĩmbo ainaga nĩ mũtu, nĩ mũtu, nĩ mũtu, nĩ mũtu, mena Mũhĩko, mena mũndũ ũgwĩtwo Mũigai. Mũhĩko nĩ ararĩ njamba ya rũrĩrĩ, ya kũina na nyĩmbo, ya gũtetera andũ. Ũguo Mũhĩko rĩ, ndararĩ guoya na Mũhĩko ararĩ mwega mũno na makomediani, gũkenia andũ, Mũhĩko ararĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩwe nĩ maũndũ marĩa arekaga. Wow. Yeah. Ona ithuĩ thutha ũyũ rĩu rwĩmbo ta rũu rwa unga rĩu rũkiuma niĩ ndarĩ class 6. No no ndĩraririkana. Ũguo naniĩ nguga Mũhĩko na famĩlĩ yake harĩa ĩkĩrĩ. Ngai aromũhe mahinda mega na amũhe thayũ wa ngoro mahinda-inĩ maya maritũ. Rĩu tũthiĩte tũrĩkĩtie. Ndĩrenda rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda kũmenya hihi kũrĩa wathire, mũndũ ũngĩenda ona kwaranĩria nawe, ndĩrenda rĩu tũthiĩ tũrĩkĩtie, ndĩrenda ũheane namba cia thimũ na ũtũhe ciugo cia mũico haha kamera-inĩ. Ciugo cia mũico rĩ, ndauga Ngai wa amũrathime. Na nyongerere o icio ndauga atĩ mũtigatũkagĩrĩre, twendei tondũ tũmũinagĩra nĩgetha Ngai agocwo na inyuĩ mũrathimwo na niĩ Ngai andathime. Ngũkũhe namba ciakwa cia thimũ, ũngĩigua no ũni support rĩ, no ũni support na ũini wakwa, ndĩna audio ithatũ Itarutĩte VCD na ndiagĩte kũruta. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maranjũragia, ũregete kũruta nyĩmbo, tũtikuonaga social media. Nĩ mbeca. Niĩ ndeyaria ũguo tondũ ndikũhithania atĩ njuge atĩ ndĩna mbia, ndirĩ, na nĩkĩo ngoretwo itarutĩte nyĩmbo icio ciakwa ithatũ. Ũngĩigua nĩ ũkũni support rĩ, ndakũhe namba yakwa, no ũngeithie, no ũnjĩtĩre wĩra, na no ũkĩnjĩre o kaũndũ kangĩkĩndeithia. Nĩ 0720 499 829, 499 829. Wanyita narua, nĩ hũthũ mũno. Yes, niĩ na ithuĩ tũkuga thengiũ mũno. Haha mwĩrori, tukiuma haha na Kururia TV oro hamwe na Mũhĩa wa Maingĩ Media, tũkoranagĩra na mũini wa hau gatene. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Tũkũrĩkĩria hau tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Until the next time, bye bye, tunawapenda sana.